Ni tabarira ciambiriirio hindi ya kigomano gia thirikari cia matuura kaunti-ini ya Kirinyaga. Tabarira ciambiriirio na muoroto wa guthakaria matuura matiganite kaunti-ini ino niguo kunyita mbaru ageni aria mahumbaga riri kigomano giki. Na undu wa kumakania ni ati nyingi cia tabarira ici niciatiganiirio thutha wa kigomano giki guthira. Imwe yacio ri matawa maria mekiritwo barabara-ini kuria maingi ma moriu maigitwo na maria matigarite magakorwo mategwakia undu uria aikari guku mokiriire. Mataa inawekwa kwa pande ya Kagio, lakini zimewekwa zikawaka just 2 weeks, ikazimika from Kandongo to the Kiamasiri police station, zikazimika hatufaidiki na hizo mataa. Tunaciuria nyingi muno tukoria atiri kai bingo ra mangabana mokaga niro twekagiro maendeleo no marikia kuthire guti maendeleo tuonaga. Ona mahiga maria mathondekaga kundu gwa kuigwo ngari na andu kugeragira matigitwo mari mahuba kionereria ngi ati thutha wa kigomano giki maundu ma guthakaria kaunti ino ni marugamire. Thiga handi icio okire gwito gukui ona kabinga ingekirio barabara kuria kuthukite na raia ningirateithika na nithungirabota gukinya. Ugakiuria ngabana kiugo giki ngabana twakuthurire tuthiro ni rukungu ngabana tuturaga rukungu-ini. Aikari amugite gutire uguni wina kuria ri monire kumana na kigomano giki kuona maundu maingi maria meraniirwo matire makinyira muingi na makuuga itang'a nini tu nocio ciagunikire na kigomano giki. Kigomano kia mangabana kiria kiari Kirinyaga mweri wa kathatu yo yari ata concert tondu kiria giatukenie no kuona makari ma counties fulani no ta mwananchi wa kawaida guti undu twateithikire naguo. Ukiri uguo ni murite thirikari ya governor wa iguru kuruta maguru ngonia na gukinyanira tabarira ciothe iria ciambiriirio hindi ya kigomano giki. Andu-ini ha Imwe TV, njitagwo Ngugi Bwagatua.